TV. Eno ni ceceni ya Inoro TV. Mwirorari Wednesday no ijega ya mweri 11 mweri wa March 2026 nturahoka burethi na brekura ndigatigire hau no yureje gaite kurehe floods kana maudu tamasho na already ni tugukoro tukimurora kiumia githianga orege infections itiganite na maudu maria mokanaga kumana na riera ria cenjia githemba giki no nturahoka we mwega kure guthe watindiro na ithu turiega na twina thayo wa Kristo na hwaini wa muthenya wa muthe ni jonero na studio kona wow yes kugemete ru mundu tutana gender equality balance ni Dr. Karanja ni tondu tuoka turiere but he's all alone but no wega na hoine tukwenda kurora uhoro wigi mathina ma meciria maingi maria maumanaga na atumia ni uramenya ati tukoretwo tugikwira tugukurehera mutarani kana clinical psychologist hinde ciothe nigetha tute gukorwo tukirwa mathina maria muthiega rimwe gutwarira gynecologist atumia reke ndimwaririe hwaini ndimwire atiriri ni mukoragwo athuri anyu mutumite mamene ma pastors na mabishop muno na gynecologist niki tondu mumakoraga mukeiturura mathina manyu mothe kuri gynecologist na especially agikorwo mundu menda kuragwe murata wa muthuri waku pastor orotaguo riu koguo ni mumaigaga hatika-ini muno na ha niho haratumire twiciria atiri rimwe ni muthia kuri gynecologist tondu mwina mathina maramuthumbura no mathina maya ni makirukite gukorwo ni ma Dr. Karanja George uria twinake Kimiri kuma Santa Mo Hospital hari gumena wa Keno na Dr. Nancy uria ni clinical psychologist magakorwo riu mufati gutwara Nancy no mamatwara kuri mundu gwitwo Dr. Karanja geithikai Nitwageithika muno Dr. Karanja Kenya bie nawe tugeithie utwire wa tinda atia Santa Mo tigire kuhana atia nie no ndumugeithie muno na njuge Santa Mo kuria Keno turiega muno ni kuroira no gutiroira uru tondu tigitwaritwo ni manageable no irio ni irakura wega na ni turathondeka andu no maroka na no turamahudumia na no twende mathina mbere tondu no turaheana service no tuoyaga SHA na gutire na uru good na nigenete gukorwo umuthe gukorwo de studio turikaine February na rino ikaega gucoka ringi na no ono maundu maria tweranire ati ni tugukorwo na psychologist ni twahingia niguo Dr. Nancy karibu sana, your very first time on air with us. Yes, thank you very much. Yes, ntwendete ageni karibu ndacokia ngatho na nikenete gukorwo guku no toguo waiga clinical psychologist ni wira uria ndutaga na tuthondekaga andu meciria kana uria mariaktaga kwi maundu maria mageragira muturire makamagwithia tukamonia meciria undu ungi tofauti nigetha uturahote guthi na mbere na kana uhoro wa relationships na tukoragwo guku Nairobi haria hakuhi na Parklands Police Station Park Office Suites we second floor number 5 good asanti so tukwambia hari Dagitari Karanja na we gynecologist turia atiriri ni maundu maingi muno matumia magukoraga stress ciao amwe mena fistula amwe mena uhoro wigi miscarriages amwe ni periods amwe ni tarigi no mathina maya rimwe mwirire makurehagira ukona maya ni makira raini yako na hino utuhe scenarios mwitiganite ntuge actually gynecologist andu moe ni ndagitari wa atumia niguo na mirimo yothe ya atumia irehagwo kwi gynecologist niguo niho entry niguo koguo nitu monagia na maundu mao nginya na maundu ma muci mathina ma muci mothe moka kuri ni ithu turehagirwo koguo no muhothi mutoyaga ithu no the difference na pastor pastor ni metagia muhothi ithu no consultation no otherwise mathina macio mothe maegie atumia na iretu wao moka kuri ndagitari wa atumia na riu mundu oka ni bonus ku filter kumwira sha uyu uri tu atumia wiro uyu no wa no aku koguo nginya thuri ni mumarutagira wira muno
maundu ngwiciria ni tugeragia guthondeka micii tondu maundu mamwe rirariti ma murimu no ni ringi moimite na kimucii ona andu maigua matiraiguithania mutumia twika stress tugaga mutumia is controlled by emotions and hormones koguo riria murakaru even emotionally na hormones igacenjia na riu the first call gynecologist riu na tugaga maundu maingi tondu wega atumia nimeitagira nimeitururaga na nimoigaga maundu mao mothe na matekwihitha matakuhitha na nginya magacuka athuri koguo tondu nikuga nginya kwa ni maundu ringi muthuri ni mathina muka ringi nginya even sexually ringi performance igathie thi kaingi tuona ni muthuri ni mutumia ukaga kuga kuria ona ciuria icio ri gwakwa gutirathie wega ni undu wa muthuri ndarahota uu no ringi ona koguo na kaingi tondu muthe turaria horo twina psychologist maundu maingi makoo maingi muno ringi mundu ni athumbuka ki muturire na ki meciria no riu okago kwira ringi arenda solution ukona riu ino ti yaku most of the cases and scenarios iria urehagirwo muno ni iriku iria ungiuga ciukaga muno ni taru maundu atuika stressed system igacenjia ugakorwo nginya riu ukona ringi ona ni aregire kuria kana ndarakoma kana koma ndaraigua ona taraigania toro kana aigua generally ringi weak mundu akoiga ni ndaigua very weak no ageciria ni kurwara no athikiriria muno ucio ni stress yenayo na ni common muno mundu akaiga na kana mwako igani ona ndiramenya niki ni ndiwe kuri andwarite ndiraigua uguo na kana ka blame ringi ndikuga kenjuge remwe moigaga mablame mathuri na ni muthuri ucio ni arangia na ni ndira no wathikiririo koigua ringi ti kurwara ni undu wa just mental and psychological issues. Yes. Koguo in short remwe ni kio mumenagwo ni athuri tondu riu ri muthuri twiragwo Nancy matiendete gucuka cuko so riu wonaga ukuthite kujuka kuri ndagitari uria ucio niwe guthondekaga ucio riu niwe mundurume tani no gathi kumwira na ni mundurume tani kana itaringi urathi kumwira maundu maria fatie gwika so athuri kwa jatumia maigua uruma athuri maigua urumwe njuge ringi ni haundu tariu kwi maundu mamwe athuri mothuya magatuika busy makerekereria na ringi mutumia akaigua ni araigua augo ndaigua kenetio ni uria muthuri ahana riu wamwira kana riu waira mutumia uria kwira muthuri uria kuigua ri maigua maradimino kana marachuko you mean mutumia no age gukenio ni muthuri kwirekereria tati ndagitari no taru tugaga taru over time atu maginaga make manja kugia ka gain weight maka ukona ni aigua nginya maundu ndarenda maundu maingi just concentrating na work yake regia atumia moigani negereje ni ko neglect mara neglect no regi ti ko neglect ni mundu ucio regi ni uria changes kana makoiga ringi mundu ni aranywa muno kana ni asmoke muno kana uguo nie ndiona uria hana ri ona kuria no nyama araria endago nyama na ndiona ti healthy kuriwe atiguo ndendaga ona inge murugira greens kana ndariaga ona riu macio no mathina mare turehagirwo na ni kuriha consultation no haria he secretary andikire ni periods iratura na ni maheni riu kogo riu nakire icio ni cio base cia murehe no thina wa uroro uguo kona tiguo ndoge kimarihagia consultation maita meri ndagitari tondu na profe na gwe ke professional ndoge kogo I know but riu ri no iguo ndagitari aria exactly
hau neho and actually ngwiciria riu tugithia gogo no aramenya nturandiraga na stigma miaka hitukite no ruguthia gogo ni tukurora horo bigi kwenjera differentiating kana kuhota gutofautishanisha thina waku hasa ni uriku tondu ucio ni nyonete andu ingi marigitwo rimwe muticaragia ni undu wa stigma kana guthutukanio kwa ndagitari ameciria kana psychologist Dr. Nancy muka akurumirira riu nginya wage kaundu ka ndagitari ndiraturwo ni hana na taringi ni iruriuma na thina yani kwaga mutirahota kumenya murimu wakwa we hahasa mugathi guceria marigitari aria matagirire Nancy no igwo horo riu oerera ndaigua na ndagitari he handu ataroimbura ni atuthekia mari atwiragwo njuge mari atwiragwo hota kuigua mundu akiuga ucio na anyuaga ndacenjagia nguo arenda kuingirwo riri ateogete riu to kwirekereria irio nginya kwirekereria mwiri we mwene riu igakorwo i put off hari atumia ingi na riu oko ni maundu mau maroiga ni marare mari magathi makiremaga ni uguo na ni andu magiuka rimwe na ithu magiuka gutuona therapy mundu ndekwambiriria rugano rwake hasa niki kiramuthenia no mwarangia mwakinya hau mbere ri akoiga ona ndire ndirakwira wega hindi yo riu agathigiria gati wega riu akona ni agutrust riu akaruta horo wothe akeiturura no kaigua mathina maingi ringi gukorwo akigerera ni ma relationships no ria aramakua na tondu mundu wothe ndagitari ni aroiga athuri ti emotional muno no tui mundu obitwe na meciria na ni atwikaga emotional mundu wothe no boy child kana rume mathomithirio kwiyumia na ni turona Gen Z ni rageria kugarura uhoro ucio tondu matiui kwiyumia ku ni mahota ku express ciao na njuge he mundurume wothe umenyo na ni ubitwo we emotional na ni teithagia kunacha family kuiguira family tha kurora family yaku wega tondu riria andu meyumia nawe ni eyumitio nake ona family yo yake ndangimiguira tha na ni acio tukugaga ona ni egushimu mutumia kana akahuraga ciana ciake no rimu tondu ndaratwika emotional no maundu mau ma meciria ni mokanaga kuringana na uria andu mara interpret maundu maria maramagerera na ni tuonaga andu ni magia na thina wa guka kuona psychologist ithui na psychiatrist ni ithui most stigmatized ona ti ndagitari karanja tondu andu moranagia atiriri kabi muguruku na andu mathia kuona psychologist ni aguruki urathi kuona ona ciuria ingi moragi urathi kuona mundu ngitawe kari ngai na ninyonaga ringi mundu agokaga ikarathi akanjuria atiriri ndenda kumenya ringi akone relationship issue agakuria ndenda kumenya kana wi muhiku riu na ndia bagucokia kiuria nyamba kuria mundu uanjuria kiuria kiu niki akanjira tondu ndingenda kuona uhoro wa marriage mundu tahikite na ndikamwira na ndikarire giti giki ta mutumia muhiku ndikarire giti giki ta professional doctor uthomeire wiro over 10 years urutite miaka mingi na experience tondu riu angikoni mutumia ungi ni njui ni uri murata ni njui mutumia kanithaini ni mugithire mwari uhoro riku koguo ithi ni to stigmatizagwo ona tutionagwo ta tuthomete tuonagwo ta turoimirio ro uguo uraiga ni wetwo ni mwathani uthi ugathikiriria andu but omaniate na ke psychiatrist ni ndagitari uco uthomete guthondeka mirimu ya meciria na dawa acio ni turutithanagia wira muno tondu ni haria mundu no nginya heo dawa na ni haria mundu ndangĩnyua dawa na dawa tuga hindi ciothe rimwe wakaga 10% onire wira uria muingi ni wa gucenjio meciria maku na muturire waku na trauma iria wanagerera nigetha uhone na maundu mau ndagitari aroiga andu mamurehagira ri ni ndirakena to ni aroiga ni ariaraizaga riu uyu kwendaga kwiiturura riu thutha uyu ni ngukimwira thi agethe kansora maragie koguo riu ndagitari aingi na andu ni maramenya uguo ri ni ndagitari umenyaga we ngugutuma kwi ndagitari wa nda we ngugutuma kwi wa mutwe we ngugutuma kwi Dr. Nancy no ndagitari uikarago hau agakuheaga dawa ri to ni urario ni mutwe ri na mutwe ucio ringi ni mathina maria winamo mutwe wa mathina nduheagwo dawa mutwe wa kurio ni mathina athi yake iturura mathina magathi magathira okay haya no igwo horo na ndi kana hitari giwe wina kiurioro giothe kana wina kaunduro wothe ungenda twariririe hwaini wa muthenya umuthi ona kana wana korwo hitari gi uthiete thiini wa thibitari watwarwo ni kaundu fio ni uramenya ruo rwa mutwe rumanite na kaundu karaguthenia no athi gwetha gynecologist ona kana tuge ndagitari ungi no ni uramenyaga kana gathina ka meciria eno so wi mutumia wanagerera kaundu tondu ni wamenya atumia ita tugerere ugicia
biashara ni ugeire mathina wina nda ni ugeire mathina itaringi ona wikarite uguo he mathina ugereire mathina ma no iro iguaga fiu ma gynecologist na ndamukora ni njigua he handu hangi ndigitie na no nyende guteithika kiuria geku ge karibu 22488 na nigetha tugicoka tukirikie tavaraguri kani horo igi view sasa ikubirito ria Ro Media Services ari guhota gukora thiini wa tavara ciothe nginya cia radio na nigetha uhote guteithika ndugathi haraya ni turacoka gicunji gia keri. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko ya. Emelok nanana leleleke yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. We mushiarika na murutwo retha college karibu Transafric College Thika Town kwiyandikithia intake ya April na May 2026 ni kurathie na mbere twina kothi cia craft certificate na diploma level ta business management hotel and catering barista hairdressing mass communication IT electrical na motor vehicle engineering plumbing caregiver na ingĩ nyingĩ ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi twina hostels hamwe na kwa marihi mafashirire uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307 Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Muthenya wa gatano tariki 13 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita Ogen Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-ini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Kauka mwana ma nikaire mwana kukera tia nandirende sajama kafandere mwana iria kaneneha ajuri neno kamwira mayothe kapa kwaria ma koro ihone ndaguthaitha tu witikire rutwike rugambi thimu-ini yaku na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucie wa aini othe. Tugetikire kuruta wira wothe we wika wira morogwo ni tiamu na mwale wakwa Savi maguteithiririe tondu ni tiamu omire rucini ro rwagioka kou wendo uria wina guo kuri ciuma ici rekio thire tondu ni harito muno munene gucokania icunjĩ ici ciothe hamwe cituĩke tukutuku. Niĩ nĩ wĩra ndoka kũmwĩra mũndutĩre Savi niguo nyone kĩrĩa ndĩrenda we nĩwe ngũkorwo ngĩhũthĩra ta ndaraca ya kũhĩtũka gũkinyĩra nitia Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet ni we gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. tugicokereria gicunjĩ-inĩ gĩa keri waino wa muthenya ũmũthĩ twĩna ngatho mũno ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrora 22488 nĩ tũkũheaga avenue ya gũtũthikĩrĩria na gũgũthikĩrĩria oro nawe nĩgetha ũhote gũtwĩra feedback yaku na makĩria moguo ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram ũrĩa ndagĩtarĩ ĩna blue tick thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa TikTok twĩkuo tũfollow YouTube oro na kwĩ Inoro TV ũmĩfollow subscribe nĩgetha ũtũrũmagĩre tavara citũ ciothe ciĩ hau ũcoke ningĩ nginyagia ũngĩgera page ciothe cia Inoro TV oro nacio ciĩna blue tick ũguo nĩ kuga atĩ nĩ verified kana ti page ciatũ rĩa nĩme koguo nĩ ũkũhota
guturumirira na makiria mogo thiini nginya wa kindu gigutwo views sasa na nigukwirorera tungithie hau uguo na thiko ici twi live thiini wa YouTube na tavara no turagwikirira ho koguo hindire wabatara kwirorera at your own time ugeka guo aya na twina Dr. Karanja George Kimiri kuma Santa Mo Hospital mwena wa Keno na twina Dr. Nancy Nyaga clinical psychologist na hwaini turaririria uhoro wegi maine mathina rimwe matu atumia mageragera meshiria no nduraria iska undu gaka nega kugire gakinya ni uhoro wa meshiria no riu tutwaragira mathina gynecologist for example kethome haha tiriri kwa nini after kujifungua unafikiria kujitoa uhai pamoja na mtoto Dr. Karanja tugiuga ni nigo tugire ni mental issue people psychosis ni stress igatuika excessive ginya igatuika mental na ratio ni odo ukuri kwa psychologist na psychiatrist nigetha tondu no uguo roiga kuri nginya moraga ciana okay ni itumire kuna nsi shigirehe post wameta post people psychosis good Dr. Nancy ni agwisi no tuge ni itumisia tukurora maundu maria arari na pregnancy yake kura ni arari na thayu ni arari na gikeno kuri stress yaragereire time yake ya kudeliver mwana irari nditu kana irari huthu ni maundu mari kwaragereire emotionally uhoro wa emotions hormones nacio ni gucenjia koguo maundu mau mothe ti fact emwe ndangirwa ati toria urwarite malaria ni plasmodium winayo mwiri yaku mirimu yothe ya meciria tugaga ikoragwa na multifaceted factors kuma social factors spiritual factors relationship factors uhoro wa bia uhoro wa muikarire ona ringi environment ire mundu araikara maundu mau ni matumaga mundu ambie gwiciria uturo ina certain way na riu tondu meciria nimo matumaga to interpret maundu maria turagerera age interpret maundu mau no ndumuritu kana negatively tondu mirimu mingi ya meciria yumanaga na kuona maundu matikwagira maundu ni mathukire muno nie ndire mwega nie ndiendetwo na mwana uyu ndiramwendaga agiathia kwira maundu mau mothe mundu ucio nie kurwara depression na nikio riu turoige ngikorwo ituma ati ni arenda kwigera ngero tondu riu ucio arenda kwiyeheria uria tugaga death by suicide ucio riu ni tunindaga rimwe tukamutuma gwi psychiatrist akarora kana kuheo dawa na nigetha agacoka riu tukamwariria kuthondeka meciria ni kuigua ria araria ukamung'arura meciria mau make tondu mundu uria wiciragia kweyeheria muoyo ti thina ucio arona eheragia niwe wehera atiga kuona thina ucio ni autigana no uguthio ukinagwo ni andu aria angi okay heka undu nyonaga Dr. Karanja na gukumene ya Mijikenda magika the coastal region Mijikenda Taita Taveta and all mutumia henderio hetenda Nancy ugakora ati ginya mwiroreri ni araharirio kuma henderio hetenda mwana ikarite ahana Lamaz shumire ku ndamishuga tore kwagirire is it Lamaz so ugakoraga ni arekate ginya ni aramoyo atanagia mwana ni arekwate so preparation iyo ri ni data wabo inyona gateteithagia ginya mutumia gikagia mwana already at least ne psychologically prepared ugikoyo ine gwiciria ne tokora no twina thina tondu culture ungirora community ingi ni stikaga mundu pregnant very seriously na ni haheagwo ginya advice akaginya agatikwo through maudu what to expect na ginya ukona aunties and ki marathie walk the journey na riu mundu ucio akoragwo very strong ginya ona agiuka ku deliver already daigua emotionally stable psychologically prepared ona ruo no reba dependaga na uria reba ni maita meri kwi uria uraigwa mutwe ginya ona fear ya reba no ruo aya so it's a phobia etagwo atia kuigwa ki yani gwitigira ona atarite ona kuri mundu ona daje reba ndiajetie ni anjirie kukaya tondu riri ni scared ni maundu maria ritwo ni makumu scare no agiko ni well prepared na mundu gatikwo thururi agirirwo ni gukorwo encouraged ona moyo gakorwo strong
koguo nä ndipendaga na ngwiciria å ndå å cio nä kikura ndi å horo å cio togetherness nä å raga å rä a macåcå makoragwo ngwiciria å thiä te å thirä te na ti wega å gacoka rä u gakora hita rä ngä må tumia å cio wika through the journey kå rä kia ningä ona by the way ngwiciria another advocacy ambunge itå atumia handå ha maå ndå maingä tå rona må gä ka rä mwe ngwiciria you should go to parliament mahote gå tetera bill ya rä rä athuri nä mabatiä kuongererwo paternity leave å ngä njå ria matige kå heo wiki igä rä wiki ici igä rä nä nini må no harä må tumia å ro hä ndä agä a mwana kana hä ndä aciara tondå Dr. Karanja å gä kä rora rä u å njä re atä wiki igä rä rä må cokaga Dr. Nancy githä ndå ä kå rä a mathiaga wiki ici igä rä ona itikoragwo ciauka gå ikaria mwana egå thiä gå celebrate na kå u nä araciarä mamu wao na baba wao ona wiki cia amwe matihå thagä ra må ciä no rä u må thä nä tå rathiä tå kä onaga nä maracenjia na makamenya kå rora twana na makenda gå korwo hau koguo rä u harä a tå ngä hinyä rä ria rä makanitha nä mathomithia andå maå ndå maya na inyuä media nä må reka wega nä må rathomithia andå tondå rä mwe andå nä marora nä kwaga å tondå må ndå rå me otonire ithä agä kuhä rä ria nyina akä rora ciana rä andå moe especially å guo tå raiga gä kå yå gitå ciana nä cia må tumia koguo atumia angä ona agä rä ire mwana matatå-inä agä rä ire macani-inä agä rä ire kahåa-inä agä tua tondå ona gå tirä må ndå rä wamenya atä rä rä wiki ici ithatå rä må tumia å ndagä rä irwo gå korwo akä ruta wä ra må ritå ndagä irwo gå korwo akiumagara ona nä wiki ithatå na ncikani ta mä eri ĩtatũ rä u å rä a tå iga mwana nä wa community rä atigire gå tuä ka wa community nä agä tuä ke wa bamĩrĩ yaku wä ithe wa mwana å yå inyuä må rigicä irie må tumia å yå må thaä rä rei må korwo hakuhä nake nä ararä a wega nä arakoma wega nä getha ndagä tarä å igua marĩa mekå må kora thikå cia må ico rä tondå andå aingä nä maroraga blood pressure må no thikå cia må ico na nä ciumanaga na guoya na ma stress mau e gå korwo akä gerera yani gå korwo aramagerera tondå nä maå ndå angä avoid aya haha twä na kiuria na tå koria atä rä rä hae nini inafanya kila time nione kama mtoto atakufa aniache na sio mgonjwa Dr. Karanja mtoto atakufa mwakere ucio amwache koguo already ni muciare tondu ri atiriri ati na hihi ringi kuringana na uguo ri toko hihia fie o ringi ni he undu wakekire mbere yo kana kimuciara ringi amuciara ringi ni akorirwo na thina iwakorwo na thina ucio kongicoka koguo ni uguo ya wa the fear of the unknown kana no kaingi ni hakorwo na history ya undu wa happenire na ringi ni ciragia no uke ringi nä tå gwä taga fortune telling kana catastrophizing kuona rå cio nä gå kagä a na nduma kuona rå cio nä gå kagä a maå ndå moru koguo angä kohe kaå ndå agereire rä arona tage gwä cokera na nä yo anxiety fear of the unknown tondå ndå ti actual ti kä ndå atä nä nyamå ä roka gå kå rå ma nä kä ndå reciriria meciria-inä maku gä gå ka gå happen rä u ä yo nä å tuonagia andå kå garå ra na kwaria å ma å rä a wä ho gutiri undu ucio ndirona ni uko happen wi meciria-ini makwa ona tutikinyete rucio hindi ndiraiga ni guka happen uguo nigetha wambie gucenjia meciria mau maku utige ku create anxiety yo na guoyo ucio thire aya na drero salimia madaktari mkufiti asanteni aya na he mundu rajira atire nikiwa na mimba back in 2024 my husband treated me so badly to an extent ya kuleta ex-girlfriend kwa nyumba for 2 months they slept together right in front of my eyes hiyo kitu nikawaza kichwa na nikiwaza uniuma hadi saa hii nashindwa kukula na kulala I just need your help daktari mutumia ari muritu macio ni mo mathina maria turehagirwo tondu riu nona riu ni undu wa wekekire na of course ucio ni undu I think onake ucio ni undu very humiliating sincerely onake muthuri uyu ni humiliating ona kwagira kumwagira gitio tondu riu ri onako no eke no makeke hau kire ku kana yo gweciria niyo tugire ni ta kushemwe aranda kumuonia who are you na gweciria ndo cio ona girlfriend ino retikira gutora kwa mutumia ngekihana atia girlfriend ino retikira gutora kwa mutumia na ukekihana atia riu ndo tingimenya majenda ciao ciarire ku tondu tokwa kendaga oigato na keingire atu muri place riu nona mutumia arauga ati kuma hindi yo agienda muthurie koguo we ndaiguaga nginya tangienda ku haihu ringi kana ecirio horo ucio kamugia nginya nerema gukuria na gukoma she needs help
no mwaka sorry dina mbere Dr. Karanja no mwaka ucio ne kwenda uteithio tondu riri ni undu maybe tutingiuga hihi nake ndiikani mari magiaria na muthuri toko nake muthuri onake ari na mathina make ni ona mundu ni akorwo ringi nginya ona mental problem issues gagaciumaga areka ogwa kiendaga na ringi onake ni ena thina hihi tondu ngiuga magirirwo ni guthie acieri magirirwo ni guthie mone psychologist nigetha ma history yo digwo deeper undu ucio umenyeke niki Nancy gwenda guthihe mutumia ucio uretikira gwikwo guo tondu twaiga uhoro wa muthuri twaiga uhoro wa muiritu ucio urarehwo mundu uria wina responsibility iria nene hau ni mutumia ucio na ni tuonete na wira-ini wakwa ni nyonete he kindu twitaga dependence atumia ni makreatete dependence muno na athuri na marriages na ciana ati nduri utari na muthuri nduri mundu mwega utari muthuri kana utari mwana kwoguo ugukiririria kiria giothe gia gukuraga itondu ucio wakua mundu wana thiini ri ona toro waku ni wagaga bata no kenyarara mutumia ucio riria kurathi uguo na waiga ni mieri ina auga no mieri ina back in 2024 he handu hangi ugi protect we mwene he maundu mangi tuonete tondu ngoretwo ndi therapy for long gakoraga nginya atumia miaka 70 maundu mau andu makiririirie he maundu mangi matari magukiriririo makundirwo namo toyo ugu arehirwo merire muiritu ndiu tondu ni kwarehwo mundu ni agirirwo kwiyuria atiriri na nie gwika atia tondu riu aikara haha ni kurwara aikara haha ni depression ni kugia nayo na ni gucabara caba na nigetha hagie no ndu hari ariririo ri ni itha ni arie na andu a muthuri kana andu ao kana ambe ehe space safety tondu aingi ni makinyite ha kwiyuraga na makoraga ciana ciao ni undu wa guturithio ni maundu mau na gutiri mundu wagirirwo gukua ni kihiko na gutiri mundu wagirirwo kweheria ciana ciake ni undu wa kihiko tondu wakoranire muri andu agima kwoguo uhoro wa gukiragiriria nginya gikuo-ini ri gutiagiriire kwoguo ni agirirwe honie maturo mau ekirwo na ni turagia mundu riria uyu ekirio we wekiri atia tugatiga gutuika victim muno ati tugaikara twi helpless tuliugaga uria ndirekirwo so kwoguo ni wega rimwe ku react ni wega ndigugwita ku react ku respond ugecirio ku respond atia ugwetha uteithio ku tondu mutumia ucio probably atangikorwo ari ofaniri ni ari na andu ao ni ari na kwa waimite na ti wega akinye hau na ingi magea miscarriage ni undu wa meciria tondu ni aikarire oha atiriri Nancy he point uga njega muno na ni ingimiuga nguonekana tari no etha ici kuratuika the girl child is so empowered kana mutumia no ni ndirikana mami witu na ni wega kugweta na kuhe mundu mahoe mone atinda kinjira riria ukaneneha ndukanehoke muthuri 100% ona mwega atia ajiraga gutiri muthuri Jesu na Dr. Karanja nerega ukahaha gatwira atia thuri utangi ma train matigi maraga more than preteen years no ndocio atumire hakuyo thuro president atumia ni makenirio muno ni statement ya koro statement uririkanaga onayo ni ura wa mataria ati muthuri ndakuraga more than the teenager years afatara shaping ya either nyina kana mutumia ura mukuhiriirie so na ndera gwatiriri at least ukakorwo we mutumia we busy uretha indo ciaku uretha tumaundu twaku the Proverbs 31 woman heka undu agwetariri over dependency to ndrenda kwihoka ko mutumia oni okiraga kamenya atiriri ona kahare ndatinda ndrona magana matatu ndigukiririria matharau mamwe exactly tondu the basic needs nicio tunidagi ona wathukuma mbeca nyingi fata no handu ringirwo kome no rie kwoguo mutumia wothe ni agirwo gukorwa akimenya he handu angiingira kome na arie na ariheca uguo twaririe haha dependence iria iho ni ati mutumia ona gathendi gake njwiri mutumia ona kaundu siringi yake nguo na gutuma kwao akeriganirwo ni agirirwo kugia na ka financial freedom na financial freedom we ni tumaga atumia mahinyiririke na mekio kwoguo ugakoraga hindi ciothe atumia no ku report na uguo ndagitari oigire mathii kwi ndagitari maripoti muthuri mathie kwi pastor maripoti muthuri moke therapy maripoti muthuri mathie kwi ngai
mathie kirima-ini makahoe matwarire muthuri ona muthuri ndagituikire ngai yani is the only problem meciria make okagira muthuri uyu ekire ekaga akiaria muthuri uyu ekaga koguo nitu ukona atumia ni maheire athuri too much koguo kungihoteka Nancy urageria kuga na Dr. Karanja ndirona agitikia atumia kawakorwo ni arehota ti murwaru ndari wheelchair-ini yes okire agethe yes muthuri akiumagara gwetha nakio kire agethe niguo Dr. Karanja yagirirwo ni gukorwo uguo oiga at least na hiyo financial freedom ya gukorwo ati muthuri ucio ona ngioka ataruo na kurari fradi andu make akuinuka ri ukoiga kwi family ya itingiora nginyaga kuria tondu muthuri no makarehe wagirwo gukorwo nawe kindu no sustain for some time ona ria wigicagiri Tuito nginya thi wira no akurie irigu endie no akurie makorofi endagie nyeni agakuria hau mbeca iria nairwo ni muthuri cia kugura mutu na nyeni ri cia nyeni ndagi save na to ni gwaka muciiri ndanate riu hau niho twiraga atumia at least that ka wisdom gagukagira kwimenya having a shimani ni kuga cia njuire ti cia njuire cia gwika maundu ma bata mbeca cia mutumia ukagia nacio no ti cia kuria mandathi peke yake na kura munjuru karikana nginya kwirihira insurance ya thirikari nigetha ungirwara no hote gwika atia guthii arorwo ni muthuri but mukoretwo roho-ini mwaka uyu tondu Dr. Emma Karari arokire haha Dr. Frank Jegaroka haha no ngiura twiririe atiriri ati finances ona Dr. Gashau finances na health twaranaga atia tutare besha health no iriku affect exactly na we healthy besha no shiriuka na ungiaga gukorwo ati hitari nginyagia ndurahota kwirihira bill ya thibitari urwaraga makiria koguo besha shirivolve around ki haya mtuguka tugucokia kiuria turerwa atiriri wambo sasa mimi ni mjamzito about 3 months now but nasumbuka sina amani mpaka najisikia like naeza nikatoa ile mimba kwa sababu ya vile inaniumiza what might be the problem tugucokirio ni Dr. Karanja na tucokirio ni Dr. Nancy na wethi na mbere na guturia kiuria no twire atiriri we mutumia hitari ngire wikaraga nyumba niki mutumia itikira gwetha kanyamu gakuo nawe muthuri agethaga twake mucii hamwe ndugathi haraya ni turacokereria Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. This election will be won on the basis of how well IBC communicates. In all the observer reports before we came, the main criticism has been that whatever IBC did well, it never communicated. IEBC kwambĩrĩria wandĩkithia mũnene wa ikia kura mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Mwaho wa Linda Mwananchi gũteanĩria riboti ya maũndũ 10 ĩrĩa yekiranĩirwo kĩrore nĩ mũtigaire Raila na Ruto. Nyanake kũhithũkĩra mũkawa wa mũteti Irũngũ Nyakera Gĩthumo. Ũyũ nĩ mũndũ wakua ũmũthĩ wa kana nĩtũragĩte andũ atatũ already ũmwe nĩ mũthike na rĩu ũndũ ũyũ twaũrora o mũthenya tũrokĩra tũgetirwo kĩimba o mũthenya tũgokĩra tũgetirwo kĩimba rĩu tũrenda irabu ici ciothe hingwo kandaya kau majambo macio na takataka icio ingĩ ona nĩ indo nyingĩ tũtakĩũĩ na mũingĩ wa Gatitũ Nyĩrĩ taũni kũrũrũngana magĩtetia wendia wa njohi njũragani. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
we mwega njitagwa Mama Edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate Kerema Bogo Cool Breeze Estate Phase 7 kwena mae kwena thitima neimba niwe metereire na cio farare ninywe goko 50 by 100 negiri magana mana ma 50 450 peke yake watu hengiri magana meri icoinge ukarihaga kahora na cio brotisi siena ready title D how hora makeria tuhurire thimu 0717 520 520 na no tuserera wafisini sito Roiro Spamor second floor S07 Faidika Real Estate building prosperity. Muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigiceirie. Deto njega niyo eno. Reu shopping yaku remekaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket yake reu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingĩ nyingĩ. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo nĩ mbura kana ohie nĩ riũa ũgĩthiĩ thoko. Ũka K26 Mall, ũgũra indo na bei bacĩrĩre ta rĩu twĩna offers. Ohoro makeria tuhurire thimu 0738 047 028 kana utusherere K26 Mall. Mathai Supermarket. Kila kitu, kila siku. Nitwacokereria mwiroreri na twacokereria na njira njega muno na ni ngatho ntondu wa gutwarana hamwe na ithui hwaini twina Dr. Karanja kuma Santa Mokeno thibitari na twina Dr. Nancy ithue hwaini ngwiciria ni turavatara a psychotherapy session mukage kaingi to muyaritie ciurici ngwiciria no tukire hende ingi haya Wambo please what are the psychological and mental emotions issues which comes with menopause in women? Dr. Karanja twambie nawe. New psychological and emotional. One period ya menopause very challenging to a woman. Tondu na yashenjia one hormones jugaga mutumia ni hormones na stabilize agwo ni gukorwo hormones njega estrogen progesterone she balanced. Riria ciathie menopause yukaga ovaries ya kufail hormones igoka thi ngakorwo riu nake agajia riu gukorwo feelings ikaga balance igacenjia actually tugaga mundu agatuika tari ajia gutuika ta muthuri tondu riu even features physically the skin hardens the hair rimwe ukona njuire ni njire guitika ni ajirie ukona darashaina uri arashainaga tondu hormones ciathie thi nginya sexually agakorwo thi ni ajirie guthithina kuigua mood swings korwo ararakaro uguo koguo ikuriganirwo of course ginya memory loss ikajia guka mahindi magatura tondu koguo maundu ni period imwe stress muno na utangia kumenyera wega kana kumenyera wega kau ni kuo kaingi ona divorce ukagira tondu agiko muthuri da kana ginya family ndira mu understand mariuga mutumia ucio ni moru muno. Okay. Aya Dr. Nancy Mwenocio na kaundu ga comment no muthe Dr. Gwiciria Dr. Nancy amenyerete kuigua mathina ndare igua mundu ramuhe solution muthe gwiciria atuika therapy kogo tukima Dr. Karanja orihie consultation fee muthe Dr. Nancy ni wega guikara the we ukaigua kana hindi ciothe ni kureherwo muthe gwiciria you've gotten a therapy ni tuiguaga na ithuĩ ni tuthiaga supervision koguo na ithuĩ ni tuthiaga nigetha we debrief maundu maria utindaga ugithikiriria no makurituhire rimwe na uhoro ucio igania ngwĩciria ni agweta maundu maria mothe atumia mageragira ndona magukenia muno tondu riu ni ukoraga riu kahinda kau niho atumia makua tunyamu twiho riu ni kurite electronic twa kwihurutira tungi twa kwifani uguo na ni twega na andu magetikira na no ni kuri andu magia na shame nayo akaga kwitikira niyo ni stage yo turo na ni stage ya gukuania ati ni urathimitwo muno ni wageire ciana na riu wi haha koguo mundu akeitikira age iyo akwa ni njwirira gwa ukamenya uria kumika kana ni gukienja kwenja kana guikara uguo kana ni kabigio gwikira mundu akeenda stage iri ari tondu andu maga kwitikira urenda gucoka haria wari ni
gwithukia no ni kuri supplements ithuĩ tũ recomendagira andu na nijui ndagĩtarĩ nĩ agũci approve like evening primrose supplements itari dawa cia gũtũma andũ manyue manyihanyihie ũrugarĩ ũcio aroiga manyihanyihie marakara mau manyihanyihie nginya memory loss cia araigua na muno horo wa exercise tũ recomendaga kuria wega rĩu ti hĩndĩ ya kuria ngima muno tondũ nĩ waigua ũrugarĩ ũrĩa ũkire coke wĩkĩre ngima nyingĩ na macai na masoda rĩu tũcai twa hwaĩ-inĩ twehere nigetha diet na mwe gũchangire marie mboga mo na marie proteins nĩ maranidi ku build muscles make exercise na handũ ha kũrakara rĩ nĩ athiarĩrie mbembe ũguo njugire nethe cancer athiĩ itũrũre na ko kwĩna stress iramũrĩa tondũ atumia arĩa nao me hau menopause-inĩ mena stress cia ciana na cia thuri na cio tũrore menopause nĩ iritũhaga na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩone tondũ o kĩndũ nĩ kĩritũhagia kĩrĩa kĩngĩ wa mwĩrĩ no ũritũhie wa meciria no ũnenehie wa mwĩrĩ good haya rĩu hatuna kĩũria na oro kũrĩ inyuĩ Dr. Karanja and Dr. Nancy nilielewa na bwana amesoma sana he wanted me to be a doctor but kikashindikana he values health so much hadi anatuforce mimi na mtoto tukule food ya kuchemsha juu hana pesa ya kubai olive oil nilimwambia tutafute option nyingine kama sunflower oil instead of eating food zina taste vibaya akanichapa excess. Is this normal behavior? Because me and my son, we are losing a lot of weight juu yake. That is not really normal behavior. Todo okay, no wega gũkorwo healthy. No ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara ta ko force ta force. Todo irio nĩ nyingĩ na igĩtũma even healthy eating. Na gwĩciria ona ko nĩ mũthomu mũno rĩ hihi handũ agĩte ku understand ũhoro wa mũikarĩre tondũ na ko nĩ arenda magĩikare ũguo rĩ rĩu no makĩaranĩria mwĩre atĩrĩrĩ nĩ irio ici warĩa ũguo rĩ nĩ igũgwĩka warĩa cia maguta mũno rĩ warĩa nyama mũno rĩ nĩ igũrehe cholesterol nĩkĩo njugaga mũtigaki understand no ti force mũndũ kuforce mũndũ arĩe and then hako lose weight here my thinking the mutigere inyue ati my son and I are losing so much weight gwehoka mutumia ndarageria kuwa malalu zito matiragũrwo maguta marĩa o marenda but psychologically Dr. Nancy makorwo nĩ guoya mekiritwo nĩ kũrĩ andũ magĩa stress makagĩa maka lose weight na angĩ magĩa stress makongerera kũu no kwa malaria mboga no na mwana nĩ arakenindi kũrĩa balance diet na ndakena nĩ ũguo ndagĩtarĩ acokia kĩũria kĩu ũgĩ wa mabuku ũgĩ wa life nĩ twendaga emotional intelligence nĩ twendaga spiritual intelligence nĩ twendaga social intelligence rĩu na gũkĩrĩ artificial intelligence andũ maragĩthoma magathomithio maũndũ maingĩ na nĩ wonaga andũ aingĩ nĩ magĩa na ũgĩ wa gĩthomo no wa mĩikarĩre na wa maũndũ mau mothe twagetokaga na nĩkĩo rĩu ũngĩrora mũthuri ũcio arahũra mũtumia nĩ ũndũ wa irio rĩ nĩ ta kũraga ũrĩa tukanĩra kũraga nyondo na ngina nyondo it is not commensurate na effort kwoguo mũthuri ũcio hihi ahota gũkorwo na stigma ya hihi andũ hihi ana lose tutiũĩ nĩ ku presuppose nĩ ũndũ wa cholesterol kana ũhoro wa weight akagĩa na guoya mũno akenda family yake ageciria marĩa maguta nĩ mekũrũa koguo nĩ aranidi therapy eherie guoya ũcio na etĩkĩrie mutumia na mwana maruge gathaburia kao karĩa mekũhota kwĩenjoy na akĩatherũkĩrio twake no gũthiĩ ũguo rĩu ndagĩtarĩ ko tũtuma haha hwaĩ-inĩ mutumia ũcio angĩkaroka gwaku Okona ni athiĩte kwa ndagĩtarĩ kwĩ gynecologist no nona thĩna ũcio ti waku ĩika nĩ ũrabatara kũgayanwo gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmire twĩte psychologist but ngwĩciria patients anyu rĩ nĩ mathiaga kũrĩa gũtagĩrĩire mũno aya rĩu haha hena kĩũria kĩngĩ hi Wambo after kuzaa second born husband alinitreat so badly to some extent nikafeel kama kujitoa uhai na nimwachie watoi it is now 4 months nisaidieni ĩyo ingiuga nĩ psychological to nĩ atiritirwo ũru rĩ ambe ahone we mwene acoke aseti boundaries na mũthuriwe na mwĩre ũrĩa mũhĩtĩirie na nĩgetha mohanĩre tondũ nĩ etĩkĩrĩte gũikara mũciĩ ũcio rĩ mohanĩre mahote gũikarania wega tondũ aikara akĩgurumũkagwo nĩ treatment ĩyo areheirwo rĩ nona harĩa mũkinyĩtie rĩu araigua kwĩyeheria no ti thĩna ũcio eheria ciana ciake gũcitiga na thĩna
koguo mundu agigakinya hau ha kwenda kwiyeheria muoyo tugaga athie wi psychologist assesswo psychologist yagiona mundu uyu ni arani psychiatrist akamutuma kwi ndagitari wa kumuhe dawa. Okay. Haya, thank you. Hi Wambo, I'm afraid my husband after my second child ameanza kukunywa pombe na boy is very young, even my cousin. How should I change him, Dr. Karanja? Hihi ni agirwo no kwĩuria niki kai gwace niki gĩcenjetie nigetha after the second born ri no akohi ni kuiganira arakiganirie no riu ndikĩ kunyua na no akorwo riu raigua riu ni akinya handu ni iganira maisha koguo riu no riu family size ni aigana ni riu arenda ku enjoy no kiuria kiu kiungiuria atiriri aranyua na boys hihi ni thina kana renda kuigua hihi ti mukuru ndari arakura ahota kuona renda to feel as a young person no most likely I have a psychological problem muthuri na nĩ nyingĩ mũno tondũ gwĩciria mũthia athuri nĩ mwacukwo na njĩra nene tarĩu nĩ njũĩ mathani mathira na twĩna nyingĩ mũno tũngĩenda gwĩka guo tondũ nginya he ũngĩ ũracuka kuga bwanangu ananicheat hadharani na huyu mwingine akauga ati my friend is my husband is mistreating me. Sasa hadi mimi nasikia niko 4 months pregnant, nasikia ni kama I can terminate that pregnancy tondũ wa madharau marĩa aronio. But then Dr. Karanja rimwe nĩ ũrĩ ũkotwĩria atiriri and also maybe still mwĩna Madam Nancy akana Dr. Nancy like athuri kwagĩo mũtumia ohanda they change niki muraga ihinda rĩrĩa mĩeri 9 oso agia mwana kahindi gaka mwana ararĩra mutinda ukorwo mwe mucimo nda mwana ambĩrĩria gwĩtwara ta mĩaka 3 gagathambio gakanyita ũguo we mũgathie nako ukonekana mũrĩ atheru no kemirĩra nginya hakuhĩ ũrĩre mamu ningiuga atirĩrĩ macenja mutumia ni agia ndani acenjagia tondu naturally ni acenjagia kwi maundu maria arendaga nginya rimwe taru kuri andu ona tienda ona akikuona muthuri ona ndaigua muona akaigua ona ndamwenda na riu ri kaingi athuri matiendaga conflict riu angiona undu no anjia kuigua hihi no ramugiare they tend to keep off rege akonie ucio rege no rege mundu acenjia rege ona ndamenya akimuruma na tondu nake ndarenda undu ri akeherera. Thank you so much Dr. Nancy tungigukora kuturikie ni tondu wa mathatu matwika. Okay. Haria Park Suite Building, Park Office Suites, Parklands Road opposite Parklands Police Station, to second floor, office number 5, tuitaga Blossom Out Consultants, kana ugiuka urie kwa Dr. Nancy, o hauja ni ukurehwo. Thank you, Dr. Karanja. Nie no ugore kuria Thika Arcade, that floor room 304, kuni office yakwa, kana thibitari ya Santa Mo Surgical Hospital Keno. Guothe gutire kundu tanginyona. Mwena wa Keno. Mwacoka kumugeithania muno na nĩ ngatho mwiroreri tuge na hwaini mwega ithuĩ nĩ tukwendete muthenya wa rũciũ no ũngĩ no ririkane tugathie na mbere na gũkorwo tukirora maũndũ mege mainĩ na higo nĩ getha tuhote gũtaũkĩrwo makĩria ũririkane nginya thĩinĩ ĩno FM no tukoragwo na tabarĩra cia ũgima mwega wa mwĩrĩ rũcinĩ rwa 1:30 na hwaini wa 11 koguo nĩ wega nĩ getha ũgataũkĩrwo na njĩra ciothe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na tugani ũtonga wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye.